Ari ithimi 1,644 iria itafanĩtwo ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, andũ 98 nĩo monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, namba ya arwaru ĩkĩrũgamĩrĩra arwaru 37,779. From today's 98 cases, 96 are Kenyans and 2 are foreigners. 63 are male, 35 are female. The youngest is 9-year-old, the oldest is 75. Mutafariri wa mĩhang'o ministry-inĩ ũgima wa mwĩrĩ Rashid Aman nĩugĩte kũrĩ na ũnyihu wa indo cia gũthima na mũrimũ ũyũ na nĩkĩo namba ya ithimi ĩthiĩte thĩ. From the numbers of samples that we are testing, indeed we do have some challenges in the area of receiving reagents. We have stated here several times before that there are global challenges in receiving some of these reagents, particularly certain types of reagents. In this particular case, we are experiencing difficulties with what we call the high throughput platforms that we use. These are products largely coming from the Western world, where the demand is extremely high, and we have not yet received the scheduled shipments of these reagents that we were anticipating. Na umuthi arĩ rita rĩa kenda rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa mũrimũ wa kĩriganĩro, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ hithũrĩtie atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrakua kumana na mũrimũ wa COVID-19 arĩ na mũrimũ wa kĩriganĩro, ĩndĩ makiuga mabũrũri-inĩ ma nanja andũ aingĩ nĩ manyitĩtwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 na marĩ na mũrimũ wa kĩriganĩro kũrũmĩrĩra kũriganĩrwo nĩ mawatho ma gwĩthaitĩra kumana na COVID-19. There are 50 million people living with dementia. Someone in the world develops dementia every 3 seconds, and the number of people living with the disease is predicted to triple, rising to 152 million by 2050. Bũrũri wa Amerika ũrĩ na arwaru makĩria ma milioni 6, bũrũri wa India ũrĩ na arwaru makĩria ma milioni 5, bũrũri wa Brazil ũrĩ na arwaru makĩria ma milioni 4, namba ya arwaru thĩ yothe arĩ arwaru makĩria ma milioni 30. Ngĩribotera Kameme TV, Resurrection wa Wanjiru wa Foro.